Television umuntu doka gumiti ogonegeza nyabegure here mashabiki maito mothe mara marate omukira kuma Dubai United Arab Emirates Saudi Arabia Kenya onago ku America oyo makeithani nayo kenda gutuma ngithia kuno wandike kuhitukira no wega video kanini ucoke undumire kuhitukira WhatsApp number utume kuhitukira +12057204397 wega video kanini ukageithia rataku ucoke undumire kuhitukira WhatsApp number +12057204397 gwikire ta ando yako gundu kire mutamboini reka tu ya marauga mekuria mari chitago Jeremy the Mares tu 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 murega eroreri akikuyu diaspora television ni jitago Patrick Wachira mwini wa nyimbo cia kugoca ngai nyinete rwimbo rwitago oya ikinya na ngai na rungi rwitago nda kwa bararia ni ngwenda kugeithia mutumia wakwa na ciana meke Abu Kenya ngeithi andu aria othe megukuyu diaspora nginyare mumite itura ria Kiambu riria nie jikaraga Hi, jetago elastic on, dego kumwena wa Middle East. Deke joke gai gatha ne kohe kamwe kega kakako na muthenya wo muthe. Joke gaithia my mom na my dad me kuria mwena wa Kiambu kando ya nio ngina na ido wa duta. Ija kuriga no ne rato shara ne iro nao. Tamere, Jessica Brown na kifu hakeruko arikatal. Joke gaithia Jeremy Damares dumure ne thengi muno ne guturehera mutamboyo wa Kikuyu Diaspora Television. Ni tukenaga muno turi guku turi gwaka twi muci ngai wa muoyo amurathime muno na akurathime onawe muthikiriria na mwiroreri wa Kikuyu Diaspora Television. Murega ringi he manager makwa jitagwo Mary Carlos na ndaruta wira guku Saudi Arabia na ningenete mundu ni undu wa Kikuyu Diaspora TV na ndashabiki umwe munene munene muno ni nyandete kuigwa Jeremy Damares amuni ndimuonaga na ngamu igwa fiyo nginya guko kwa YouTube ne ngwenda gucokeria ngatho Jeremy Damares muno ni gutuika kuo after hard work guko Saudi Arabia ngai wa muya murathimage na ni ngwenda gutambura mashabiki iganona mutaboyo wa Kikuyu Diaspora TV akina Rahab Worms gena gaiva Magijaimo and Dustborn and Jisharago, Mso Jega,
na ario the other tukoragwo twihamwe online na gaiwa muya murathimage na mwedere uguo muthiete na mbere. Thank you. Salute you. Bye. Mekado gushokia na bwa mutabo yitu etago Kikuyu Diaspora Television. Uria turehagirwo ni Jeremy Damaris. Ni atukenetie muno tondu ni atukinyagiria na gatuma tuigue twi mwena witu wa Kenya. Kuru kuigua twi Gikuyu, tuigua Gikuyu Television ni mama kiguku muno yo aja wa bururi witu. Ni ngwenda kwegia mashabiki makwa manjiriirio ni Nora George Katara. My brother, the Korato Tonaka Bukata, Joker gave you the Habu Ashoka, my friend, the Korato and Manasa of Arabia, gave you Pauline Jose and Manoa Jordan. Nego gave you on Mashabeki again and on Ituake and Mabiridian and Masiboro Peace, Kojiwa Mashiri, the Mere, my Kalet Tabo Neo, on Oregano Motominate Mutabo Show, Ito Akiku Diaspora. Ona nige moria magerie kumaigeria nigetha makimenye haria tonegwe tukeigua gira Gikuyu. Jeremy Damaris, I salute you guys. Nijamuhije na gilisia mwata ni erore ni oote na edhi Akikuyu Diaspora TV o haria mudu ari gengwa mwuru asure ambura zumite jitago animwaru wa Kamau dene irofi Kenya makerie kiliri kana my mom nyue nanisewa Jirumu Gabi Muranga County Ikido Sub-Location, na my dad, Newe Hanson kama uchuga, isini woko Nairobi. Na aria oze tu cherani ilo nao. Anataa kwa oze, makiria alamege ni wa grupu ya Shabik United, maruwa milioni Karisu wa Santon, na Maura George Mekatal. Gei wa mwa amuragime, mugidina abere na kuhuera sesheni eno. Gei atore amidere meki. Eke one kane fafali e jagoe, eke one kane fafali e jagoe, ma odore lia meke ka gaga kwera, shia ma ola ziarike ka kumonogo shine shiaku. Jetago Betty Mwangi, wanyibashi ya kukosha mwadhani, ninyi neta rubaru wetago wa minyoro rodro kanaro gerorero leke mwadhani yonekane dhinyu wa mtu lele witu, lele ya maodo magira na meke katuka haku ilaha niudu wa maodo bashiyo tukondaka nike yuikite. Tihinya wako wakana ntihoti wako wakini haaginye tia edine hinya wa mwadhani. Hidalile ndia dakuga hithia mashabiki othe, Ashabiki United, na Lata Aqua, Anwar Lawrence, na my mother, my brothers and my sisters. Ndia dakuga hithia ginya mafans a diaspora na Goko Kenya. Na Alata Aqua othe, na gidhia my spiritual dad, etagwa Reverend Edward, wa Kingdom Seekers, Clearwax, Hithrai, na gave my close friend at our Peter. God bless you. Jetago Jennifer Mubura, the Munua Nibosia Kugosha Mwadani, then you go in the Bota, Tiodoa Kawaida Wokoro de Mugima, Nero Karege, Nani Kamawe, Nigeniki, Guadakuea Mwakeo, Gavia Muduruakoa, etago Daniel Mubura, Nashiana Shitonesio, Mary, na Victoria, brothers Shiakoa Nesio, Martin, Patrick, Murage, Mutua, the married way. Joke gave ya ratakwa neo Gladys, Phyllis, na Jane. Joke gave ya ma fans makwa mothe, mago ku Kenya, na diaspora. Dimere mazina bere na guvikiriria Kiku, na kuirorera Kikuyu Diaspora, tugitelefone Jeremy Damaris. Kikuyu Diaspora na Jeremy wa Damaris. Kikuyu Diaspora na Jeremy wa Damaris. Kikuyu Diaspora na Jeremy Damaris. Tuhakura hera la kari kero. Kirepeta yate keko ni mwalimu wito. FM Nganga Sajaboka. Nekzo wega wena kawaga. Ga kari kero kahana mwaga. Na ukefanga uwa tuwa manyaga. Amba we sirio horo wa makaga. Tato makaga ni mego kogoga. Oma kiuga wane wege koga. Wanyina tiga kureka mahutie. Gakari gakagitha tikero. Na kedo kiega nekyo kiedeke. Na makaga me mahora ataru. Aya neduka tasia mosukani. Amba we kuhenda yone kegonyi. Nego we tekera manjita kefara. Wanyina tiga kureka mahutie.
kuga akari le kero age magegeta gamanyaka na riria gagakora matiga kwira kiria mekaga ne kwahera giothi tondo na isigoro siaro jero na de womothe masiugagera makiuga mwene ndari kihariro wanyina tiga kureka mahutie oke matigera te mekere andu megwikira andu tari kanitha neguo oke mariha muhothi oi baibe no tarora wega kiria wekirirwo wahota kuma kiwanja akuwete ciho tondu wahota gwikirirwo ndamathia iria cieraga mundu ruga magure wanyina tiga kureka mahutie rĩu ngai marĩhagĩria thĩ ũkanengerwo kĩmanjika kĩa mbeca tondũ mbeca no iria ciainĩirwo cirigũraga mwarĩ mũirige thakari gakuoka matigĩra ũtegwĩtigĩra ũrĩa megũkahũthĩra warekio kĩbara menya nĩ wathira wanyina tiga kũreka mahutie ona wona magegũthekia ona wona magĩikarĩra ndũgecirie gwĩkũndũ marathiĩ makanga maya mokaga kũhũra ceti maikarakara magacetũka ngari yaku ĩgatigwo ĩkĩra ĩ wanyina tiga kũreka mahutie kũrĩ mendaga cia mũrengo na cia mũrengo itirĩ mũbango megũkũrengithia marenge ng'ongo ng'ongo na ng'ongo nginya rũriũndo ũkĩainũka mũciĩ ndũrĩ na kĩongo wanĩrĩre andũ moke meke mũcango wanyina tiga kũreka mahutie wanyina thoma ũgĩ wega thoma ũgĩ na kĩo ũmenye kwĩnyitĩra kĩbara ndũkahatuĩke ndungata kana marimũ matarĩ tha kana ũtuĩke mũhoi wanyina tiga kũreka mahutie tathikĩrĩria wega akorwo wĩ nguĩrwo ndakwĩra ngari ndũkanengere andũ tondũ andũ aingĩ ũkuona megũgũthuna magũtige na thĩna nĩguo ũkamenya nĩ kũrĩ kwendwo nĩ kũrĩ kwendwo na kũhũthĩrwo ũru wanyina tiga kũreka mahutie gakari gakunyita kĩbara wetere kĩgonyi mũgĩ athiĩte gũthomera rũraya agokae kĩgonyi njorua oĩ nginya kũmbũkia ndege ũcio ndagagũtuganĩria ũiro gakari gakua gagatwarithagia cece nginya karehe kangĩ na kangĩ wanyina ũtũre wĩkeneire